Sheria ciana cia thukuru wa ciiko mwena wa Santon Kasarani marĩ na matoko na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Masegakuya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũmahingĩria ciĩranĩro ciake cia kũmarĩkĩria waki wa cukuru ũcio nĩguo ciana ciao igĩe na mathomo magĩrĩru. Makĩaria hĩndĩ ĩrĩa maratabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ nginya wabici-inĩ ya mũnini wa County Commissioner wa gũkũ Kamau Maina, aciari aya maugĩte mũmbunge ũyũ nĩwe wamoririe mathamie ciana ciao kuma thukuru wa andũ kĩũmbe nginya thukuru ũyũ, no ĩndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arĩkĩrĩria waki waguo kuona ndũrĩ na cioro njiganu, maĩ ona kana irathi njiganu cia gũthomerwo nĩ ciana. Makosa ni ya MP mwenye alitujengea juu angejenga na aende aregister shule. Tumetoka huko tunaambiwa shule yetu haijulikani, hakuna mahali imeregistiwa. Watoto watakuja kusoma aje kwa shule haijaregistiwa? Nani ataleta walimu huko? Promise hazifiki. No nĩ tũrokĩte haha wabici yake, twoka arĩa twatũma wabici yake, tũthiaga tũkerwo ndarĩ kuo. Mũthenya ũngĩ tũroka tũrĩ komiti ya andũ anana, tũroka tũkaikara haha waiting bay yake, haha wabici ĩno yake ĩ haha igũrũ. Rĩrĩa tũrokire, arokire aratũtiga hau, ona ndatũkeithirie kana tũũria ũrĩa tũkugaga, na ithuĩ tũtirĩ na ũru nake. MP nĩ okire haha na agĩtwĩra cukuru nĩ akũhingũra na akĩeheria nginya mabati marĩa marĩ haha. Na ithuĩ tũkĩrwo thutha wa wiki igĩrĩ nĩ gũkorwo erĩkĩte, na ciana nĩ igoka haha wiki ĩyo ya mbere ciandĩkithio ciĩna uniform kana matarĩ, na tũkĩandĩkwo marĩtwa na tũkĩheo nginya mask. No rĩu thutha wa gũikara wiki icio igĩrĩ, cukuru nĩ hingũre no nĩ wiki ya gatatũ. Tũtiĩrĩgĩte kũmuona agĩũka, ciana cia mũciĩ wiki ithatũ tũtiramenya twambĩrĩrie nako. Kumana na ũndũ ũyũ aciari aya maugĩte ciana ciao makĩria ma magana mana ithiĩte na mbere gũikara mĩciĩ-inĩ kuona nginya thukuru ũyũ ndũrĩ wandĩkithio nĩ Ministry ya Gĩthomo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa mũnini wa County Commissioner Kamau Maina eranĩire kũrũmĩrĩra nginya mũthia. Tũtiramũrĩthie tondũ wa mbere tokĩrire tene na tũgĩthura na rũcinĩ rwa tene. Rĩu nĩ tũmwetereire na okorwo nĩ aremetwo rĩ, atwĩre kana ona okorwo nĩ kĩoro kĩremete, no atwĩre tũrĩ ta aciari nĩ tũkũhota kwenja, ona maĩ okorwo nĩ kũingĩria tuonereria ũguo nĩ tũkwĩrutĩra ithuĩ. Mwenye anataka kusimama asikuje kufanya siasa na watoto wetu. Ni kwa sababu wakati tulimchagua the other time hakuna watoto tulikuwa tunapeleka shule. Tulimpatia na roho zetu. Kwa hivyo sisi hatutaki atufungulie shule. Na kama ni pesa amemaliza amekula pesa atuambie kule amepeleka pesa. Kwa sababu pesa ya CDF iko. Mahogoho aingilie kati. Sisi tumechoka. Tukitoka pale watoto wetu wako pale ECD. Alikuja hapa akasema wale watoto wako pale ECD hawajui, atuwatafutiwe shule ingine. Hii ni shule tofauti na ile, ati ile ijengwe shule yao hapo chini. Na hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Tulianzisha msingi, ikakuja ikazaa hii, alafu waseme watoto wetu hawajui. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũmbunge Masegakuya nĩguo gũtũhe mũrũgamo wake ona kũrĩ ũguo nĩ rĩraringire ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.